Urinary tract infection no ĩgwatanio wa mbere, ũndũ very funny andũ matoĩ atĩ nĩ ĩgwatanagio nginya kũ kiss. H pylori onayo tondũ nĩ bacteria nĩ transferagwo through kissing, no andũ aingĩ matiũĩ ũguo. Moko maya maku makuĩte bacteria nyingĩ mũno ũngĩgeria na rĩngĩ mũtumia mũno, atumia nĩo magĩaga exposure tondũ kĩga kĩao nĩ kĩhingũku na nĩ kĩhutagio, na nĩ njũĩ kwĩna athuri mageragia na ndiũĩ maũndũ maya. Mũtumia athiĩ kĩoro rĩ, hutia ũguo na tissue handũ ha kũthigitha. Haha igũrũ hena mathugumo harĩa maraumĩra, hena njĩra ya ũciari na hena harĩa kĩoro kĩnene kĩraumĩra. Ndũkagerie gũtwara ũũ, wagĩrĩirwo nĩ gũtwara ũũ. Ndũkahũthĩre bottom up hau. Ah, kau nĩ kega, gũtirĩ bottoms up. Rĩu nĩ up bottom. Gwakinyĩrĩra kũrĩa nĩ up bottom. Yeast infection rĩ, yũkaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa environment. Yeast ĩ harĩa harĩa mwana aingagĩra na harĩa mũthuri akĩingagĩra. Harĩa tũharũkaga. Yeast infection ĩno nayo yakũra mũno nĩ ĩturithagia pelvic area na mũgongo tondũ nĩ kũrĩa ĩrarĩa yeast. Haya, yeast, ũndũ ũrĩa mũthaka na mũcong'i mũno, yendete cukari, koguo ĩrĩaga na nja, ĩthiaga iromo-inĩ. Iromo-inĩ cia kĩ? Iromo-inĩ. Ĩrĩ through nĩ citumithagia. Ĩĩ, nĩ itumithagio nĩ gũthimwo. Ah, hau nĩ wahe idea. Ĩĩ, nĩ gũtumithia. Ũcio ũngĩ aroiga kanuthu no wekĩre kamũhũku ũguo ũtigie.